Thengiũ mũno Ikua wa Mboci na Kate Muthoni. Ndamwamũkĩraga ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, na gũkũ ndĩ nĩ thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Nyahururu DEB, na gĩkĩ ũrona haha ũrona thutha wakwa nĩ kĩrathi kĩa ECD. Kũringana na tabarĩra ya ũmũthĩ ĩgiĩ ũramati na ũrũgamĩrĩri wa thukuru cia natharĩ kana ECD thĩinĩ wa thirikari cia matũra. Nĩ tũĩ thirikari kana mathukuru maya marũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari cia matũra, na o ta ũguo ũrona gĩkĩ gĩ thutha wakwa nĩ kĩrathi kĩa ECD thĩinĩ wa thukuru kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Nyahururu DEB. Nĩ ngwendete gũkuonia thĩinĩ kũrĩa kũrĩa ciana cigĩthomagĩra nĩgetha tuone maũndũ marĩa makoragwo magĩthoma, no kwa, kwa, kwa bahati itarĩ njega kana bahati njũru nĩ atĩ ciana nĩ irĩkĩtie kwamba gũthiĩ rũtha rwa rũtha rũnini nĩyo midterm. No nĩgetha tũtarĩrio wega kana tũmenye wega tũtaũkwo wega gĩthomo gĩkĩ gĩkoragwo kĩhana atĩa, ũramati wa ciana cia ECD ũthiaga atĩa, arutani mabatiĩ kũbacĩrĩrwo na njĩra ĩrĩkũ, ngwenda tũnyitane na mwarimũ wĩ haha, nĩ mwarimũ na nĩ mũteteri wa ihoto cia arutani gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia. Hihi ngũnyite ũgeni tabarĩra nĩ uge waku, hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Miano, mũtongoria wa arutani thĩinĩ wa Laikipia County. Ona niĩ ndĩ o mũrutani thĩinĩ wa Laikipia County, na toguo Mwangi oiga nĩ atĩ gĩthomo kĩa ECD gĩkoragwo kĩrĩ rungu rwa county government, na koguo mũramatĩre wakĩo ũkoragwo ũrĩ squarely under the county government. Na kũringana na ũrĩa tũrona ECD rĩu citũ igĩthiĩ na mbere, nĩ tũrona nĩ tũkũbatara kuongerera maũndũ o maingĩ, na mũno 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 mũramatĩre wa infrastructure ona arutani aitũ. Kana karĩa nĩ kanini na nĩ karabatara kũrorwo wega na nĩ ũndũ wa health yako ona nĩ ũndũ wa mĩkũrĩre yako, gakũrĩre karĩ thĩinĩ wa environment njega. Na koguo nĩ tũngĩũria county governments citũ cia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mũgerie wega gũikia maitho kũrĩ irathi cia ECD nĩguo tũtikone ciana imwe irathomera irathi nginya itarĩ cemented, kũndũ ciana nginya ithomagĩra gũtarĩ nginya na nĩ tĩri, floor yao nĩ tĩri, na ti wega mũno harĩ kana kanini gagĩtinda kuo, na nĩũĩ mathaa marĩa maingĩ kana gatindaga thĩinĩ wa thukuru. Ũndũ wa kerĩ naguo nĩ mũramatĩre wa mũrutani na mũcara wa mũrutani. Mũrutani ũcio wa ECD nĩ abatiĩ wega mũno kũrorwo, tondũ arutani aya a ECD nao nĩ tuonaga nĩ mathomaga na nĩ macokaga kũ advance gĩthomo kĩao, tondũ ũrĩa andũ meciragia atĩ mũrutani wa ECD akoragwo arĩ mũrutani ũtarĩ kĩene kana mũndũ ũtarĩ mũthomu mũno, andũ acio makoragwo marĩ athomu na nĩ macokaga kũ advance. Kũrĩ mwarimũ wĩna certificate, kũrĩ mwarimũ wĩna diploma, kũrĩ mwarimũ wĩna degree. Arutani acio matige kũheo mĩcara na gĩthukio, maheo kũringana na mũndũ na grade yake, nĩguo arutani acio ma encourage kũ advance gĩthomo, ona kwahoteka nĩ matwarwo na nja, mabũrũri ma na nja, mathiĩ mone mĩramatĩre ya ECD na twana tũtũ tũnini ũrĩa tũhandoragwo, nĩguo ma come back to our country, moke magerie kũ implement kĩrĩa mona. Thengiũ mũno, ngũhatũkinyia hau kũringana na ũguo waigua mũrutani ũcio agĩtarĩria nĩ atĩ gĩthomo kĩa ECD nĩkĩo mũthingi wa gĩthomo kĩa mwana oro wothe, na haha nĩho amenyaga gũtamũka marĩtwa na ndemwa. Na ngwendaga gũkinyia hau nĩ ũndũ wa mahinda, njokie mwaro mwena ũcio wa studio kuma gũkũ taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia. Niĩ ngetwo Peter Mwangi.